no nyenda kwira andu ona korwo ndurateithia mundu ri kana nduri kindu urahe mundu ri ni wega andu magatiga kwariria aria angi uru kana gukorwo kiaririria mundu uria ungi uru na ndikwa kuga uguo tondu uguo niguo kuri na ingikorwo hihi ni uria njigua ngoro yakwa rimwe andu makinduria ngoro niguo mundu uria ungi aiguaga ri ni by the way ona maundu mangi ngeragira ni njugaga kuringana ni ndiragira ngaigua ndingienda kugereria mundu ungi ucoke thutha hanini Simon ciuria ngoragwo nacio ngoro tondu mutumia ndakombeire mbeca na mutumia uyu ri okite tu ta murata na akingaira na kuringana ndari na mbeca icio ni ndamukombeire ngimukombera mbeca na thutha wa mbeca icio ri ni acokirie akinjokeria agigucokeria mbeca icio thutha wa ihinda ni ona ndiakimuhete atire arihagire faida na ndamuheire mbeca icio kahinda ka mieri 5 na ti mbeca ciari nini kwaria ma no mutumia ucio ni acokirie agithia akinjokeria mbeca ciako na kingwire thutha wa gucokerio mbeca icio ri ni ndacemanirie na maundu maingi muno niki tondu yani maundu mau ni matumire ndirute nginya ndicirie uhoro wa mbeca iria kana nicio ciari thina hau niho my brother uyu munini oka aigwira mwiri uru athi thibitari tukirwo riu muthenya ucio ni ndathi kumurora ri twakorie bado muru muno tondu ni ekiritwo nginya riera twagere kuri ndagitari niki riu ndanirehire thina fiu by the way ni ndiona ngithie ndakorio na kwaria ndararia na riu na njira nguhe my brother atwaro Kenyatta muthenya ucio riu atwaro ni my sister uyu mukuru kungira na atwaro ni my sister uyu mukuru kungira na my brother uyu turia mahatha acio ni umathire nake Kenyatta mathi riu ni wakigwa gwatuika no athire operation ku rucio ruru rungiri magiukira ona ndakiriho ndariho aya tutanaikara mwaka ucio gioka guthirikira mwaka uyu ngiri my sister uyu my sister uyu mamutwarite na brother yakwa Kenyatta riu uria mukuru kungira ri ucio nake ni ajionida riu twaikara thi tukira mami ona kaba ungiciria undu ungi at least kuhora horere riu mami ni atuire matua na mugunda tugikiendia nuthu no ona muguri uria roka kugura tondu ni araigwa mugunda urendio na ihenya ni ndwari kuri meranaga heaka mugunda karendio hari ai na no wenderio wega tondu andu acio ni atindike muno ni murimu gutire na mbeca no undu uria watumire ona nginya umuthi ni nduraga na ciuri itari ndahota gwicokeria njari bado my brother na kiathire akinyitwo ni thina wa nda ala ni ndakugeithia wi mwega murata wakwa ndi mwega muno makiria marito makwa njetagwo Simon K karibu sana kunyitio geni muthenya wa umuthi itanathie muno no ndirakuhimiza na ngagusisitiza ngakwira ndi na broti maguta broti njega muno ndirakwenderia ciringi 130 na ni kuheaga mweke wa kurihana kindu gitagwo installment plan ni 150 ukagira deposit ya 50 balance ukarihana mieri 6 na ngwiraga riria ndakuhe deal teno utiri na kiremithia giaku gia kuga ati ndukwigira na broti ici haria ciri ni ngwirite nenda haha Kithioko handu hega muno Kithioko ndakwiri ni town nene igatagati wa Matu na Mwingi kundu andu mararima muno na ku andu ni maragura migunda reke ngwire taru he muthuri wiho njui uragurire kamugunda kamugunda kanene wega na arambia gwika tu maundu twake oguo kaiga tuburi uguo ndracerio kuo hindi ingi ndirona maundu maria muthuri ucio ekite ndiramu salute muno by the way we hau ukiugaga ati anga anga kuria ni kunene muno kuria anga gutingika atia kundu kuria ni kwega piu na niona ndiwe gitumi kiria kingituma uge kundu kuria ti kwega na no nyende witware kuo wone okorwo ni barabara cia kuu ni barabara iria njega cikoragwo cigananĩirie wega kundu utangikwama kurite actually kuona gutiraraha mai uri uronaga kundu gukiaraha mai okorwo ni irio kundu kucikuraga wega piu tiri waku ni mwega fiu ukuheaga imera 3 okorwo ni gwaka kundu ku ni kuraikarwo ungienda guikara Kithioko ngwiraga ni town nene ina indo ciothe ina mafegi
maki kila kitu iko huko mwingi hau ni tauni nene fiu ta Thika riu nguhe example na Thika matu wi hau ni tauni nene ta Thika what are you waiting for broti ici ciina taito ngakwenderia broti cia 130 ciina taito can you imagine ati wareha broti icio nducoka gwitio kindu kingi murata wakwa wihike na ihenya ndukahitukwo ni project eno broti icio ndakuhe bei ciacio 50 by 100 130 including title deed na wenda kuriha na kindu twita installment plan ciuka 150 wigire deposit ya 50 balance meri 6 including title deed wariha warikia kuriha nguhe title yaku ngwiraga kambuni ya tayari ni kambuni ya kwihogeka muno ndutite nayo thirora video ciakwa ciothe iria njikite wone riria twambaniriria na tayari ndiye ngukwira ati ndutite nayo miaka igana ona enda uangalie video zangu zote andu cio twambanirie nao tene na ndire ndaigua complain oro yothe ya title kana yake kana ya customer ndire ndaigua actually ona customer ingi no kunjokeria manjokagiria ngatho uguo ndugethe kambuni ingi reliable ino riu niyo na wenda mugundo handu hothe wenda broti handu hothe tayari is here for you so uko karibu sana hura namba ino ya thimu 0715 99 99 09 0715 99 99 09 mwararerie na Kamori ukibuke broti wenda kubuka uheo map ubuke kia ona korwo wi diaspora ni nguraga ndiha ni undu waku nini ni maitho maku nini ni maundu maku mothe wenda kugura ndurira mundu wanyu guku ngihoka I'm here for you guku direct wega guhe map tucagure kia kirio kwenda guhe account urihe guhe receipt guhe agreement taito ciuma gagutumira nginya wi hari uri wenda kuiriga no andu tugwetha mathima irige kia kiu so ndukaigue wina thina ona wina ku wi diaspora wi UK wi US wi Gulf anywhere I'm here for you undu cio ngiru nitumu migunda-ini na ngwire tayari ni mari wofi haria Thika building yetagwo Mco Plaza building third floor room 302 undu ngi ndirenda gukwira wa bata muno ni ati ungikorwo hi ni urenda gwikira credit thimu-ini yaku wina line ya Safaricom Telcom Airtel kana ni urenda kugurira mundu ngi credit ni ndirakuhe option njega muno ungikorwo ni urenda kugurira mundu ngi credit kugerera M-Pesa igira kuria kwa M-Pesa wikire 193 iyo ni paybill is 193 ucoke uge okay wikire account ina mbere urenda kugurira credit ya thimu umikire hau na mbeo ya thimu ingi ni ya mutumia waku ni ya mbeo waku urenda kugurira cucu wanyu ga credit uguo ikira na mbeo yaku kana ni gaku kana wina line ingi wekirari ikira credit urenda kugura ucoke wikire M-Pesa pin wone uria iguka na ihenya ta kurahia chap no agura ni mugenagia muno to ni muni supportaga muthenya wa muthi ndina mutumia wa Jerera nena rugano very painful rwa maundu maria agereire na ni ngwenda tumuthikiririe wewe hu muthikiririe tumuthikiririe wega na Ngai aguteithia Ngai agikuhutia uhote kumuhurira thimu kumwariria kumuteithia uria wothe Ngai agukuhotithia ni ngukena muno na njugie ati maundu maria makwario hati murugamo wakwa nie mwene kiumbe ni murugamo wa mugeni uyu wakwa so mugeni wakwa kwero atia ni kwega muno wi mwega witagwo atia titagwo Caroline Wangeci ndukigeithie eroreri enda mugeithia eroreri ya Simon K mugeithike muno haria muri riu ri noka go Caroline na ndi tukwenda guthikiriria rugano rwaku niguo tumenye uria tuguteithania niguo na no nyende twambe kumenya kuma guciaro tumenye uria ureretwo na uria ukite ni maundu maya riu mamukorete magigakinya nitiguo karibu sana thank you thiini wa rugano rwakwa ri nyambe ndariria andu gwitu ni Embu njiarirwo Embu thiini wa itura ria Manyata kenjuge Manyata no itura ritagwo Kambiu na kenjuge ni tuciaritwo gitu twi ciana 7 na tukakirerwo ni mami witu wega na mathina maingi tondu mathina gwiciria haria muturire-ini matikiagaga kenjuge mami witu agituciaranire twekorire tutari na baba hakwa riu ni ngiuka guciarwo tondu kuri aria akuru kungira ndiakorire baba witu no ti ati yari single hari na muthuri no ni arikitie kupasi na kuma hau mami akihazo na ithuona mathina maingi o haria nginya atakihotire gututhomithia ati uria kungikirwo kwagiriire
tondu turi anini twekoraga ni twathie thukuru wathoma wiki 2 ni waingatwo na ndio ni nathari wacokio wathoma wiki ingi ta 2 wacoka bado ni wakora ringi ni mwaingatwo niguo kenjuge riu twagikorwo agitindikana na ithuo uguo na moritu maingi tondu rimwe ona agithie gibarua riu ni ararigagwo mbeca ri gutwaria mwarimu kana ngurire ciana irio ugagikora riu kaingi anga githomo ni kirakirwo kaba kiambe giikare kando hanini akorwo ni thukuru kenjuge ni twathia kaingi ona tutakuite ona ria twakinya ni tuguthie tondu riu akorwo ni cironekire cio tukuri cia register ingikioneka na gikora kihazo na ithuĩ na mathina maingi muno no tutikimurutaga mahithia tondu ni tuona no akirutanagiria hari akihotaga na tugakira Ngai ni wega tondu muthi turi agima riu mundu ni arahota at least kwazu akiri eika kuma hau ni ndathire uguo gikinya handu gikinya ginya kwandikwo wira wa nyumba na ndaje kwandikwo wira wa nyumba ni ndathire nyandikitwo uguo gikinya handu ngiona mbia no citiari nyingi ngiugaga ni ngwanjia wira wa kothi ya gutuma nguo na ndajia kothi ya nguo ni ndathire uguo ngicoka gikorwo riu mbeca iria ndarutite stingi akihotithirie gukorwo ngirikia kothi iyo no ni twaririe na mutumia ucio atumaga nguo ngimwira kotangireka ngakiroka tene ngakuhurira nguo na tondu thaa ici nduri na muiritu ngakuhurira nguo na ngathambia nyumba na ngakurugira mathaa ma thaa 8 ka thaa 9 ngaingira wira-ini wa kothi handu handigire gatagati na mutumia ucio ni akinyire handu agitikira na ngigithie mbere na gukiruta wira uguo finally ndacokire after kurikiriria kothi itarikiriirie biu ri ngiona riu anga ni gwathie ni gwakirituha makiria no ni ndakorirwo ndahota gutuma anga ni atinangagia nguo ngakorwo ni ndirahota kumunyitithaniria agikinya ni arathia akahe riu ringi igana tari muguo no ru ndeka mathabu makwa kuringana na haria ndaumaga na haria ndathia ngiona anga handu haha ni hakirituha muno ni ndambire gitiga wira ucio na ngigithie Embu town bado wira wa nyumba haria itarutire ihinda inene ngicoka tukionana na mutumia bado endagia nguo kuu town na agikihe gibarua gia kumwenderia nguo cia mutumba na thutha wa kurutanga naho bado ni hathire hagikorwo nake tondu mwena ungi uria athukumaga haria arutaga wira ni harehe thina akorwo riu ni urenda gukorwo akirutira wira ucio ona njira nguhi ngihana ta ndaruci wira uguo ndambire ngicoka mucii na ngikara muno korwo riu ni kumabuti riu ni guthukuma ni guhura ibarua na ibarua Simon ni hurite ni wanyona haha cia kurima ni ndutite wira wa kurima muno na twathia wira ki muthenya ukariho ciringi 300 ringi akorwo ni mami wenda nakiona wira ni ndagithiaga uguo gagikora riu iria thukumire ni nicio cikurio na no ndakiuga no wega tondu ndanakiaga wira na ni ndakiaga tugithio uguo na mathina maingi riu ithu aya na guku iguru akura ni twakinya thukuru ni yahana ni yarema no he my brother uria munini riu gwiture tungita munini kungira ugituka ucio riu no kwamba atindikane na githomo at least riu tondu ni turahota guthukuma hana haria ino igwenda rakiaga muno cia gugikua kana cia bithi twatindikana uguo nginya tu wait akinya tu wait anga maisha makiritu hagikiwa na kabanga gukihika tondu riu maisha maya ni makirituhire muno na ndakiumire mucii ngihika na thutha wa kuhika njoke thutha hanini ri my sister tatu aria akuru mbere yakwa ni makoretwo bado mahikite no na mahikati ati ni kuga ni maikarite wego na ukuria makiri aya kuma hau my brother uria riu tungiuga niwe mukuru gwitu tondu my brother uria ingikiuga ucio ungi wa keriri turia mahatha nake tuciaritwe turia mahatha bado riu gikinya handu no akigwa riu aria ni mahikite aria atatu ni mahikite ni ndi mucii no ni ndakorirwo nda struggle mucii ta miaka ona mahikite uguo tondu ucio mukuru ahikite ugatene ona ke gwiciria no mathina ti kwenda riu ni ndakinyire handu ni 28
ni hau riu niho ndahikira niho twatiganira na mami na ndagithie kwanja muturire na twari kihiko gitia kindwarire uru no henanirie tondu nginya thaici no kuo ngikiri na ndikiri ndakihurwo ni no henanirie no na ndikiri ndakiaga gukiheo ati gia kuria no henanirie na riu tondu ndikiri ha kuhenania ri ndi ha kwaria ma kuma hau ri 2018 igiuka guthira tukiingira 2019 ri riu no aigua ni twakiehera mucii twahana ithuothe ta tutari mucii riu mundu uria tungikiuga we mucii ni kama brother uyu munini uria tungigita munini ucio ni mena mami mucii magitigo riu makihaso mari eri riu kwiciria no na maisha ti maritu muno tondu na mwana uria urahaso riu ri ni mami ti mwana ati munini uguo ni mundu bado kuma class 5-6 uguo o ti mwana no thutha wa guthii uguo ni gwathire tugithii uguo mami agikorwo nake bado ni arathiru akihana tarathukio ni mwiri akorwo ni barua icio uri ararutaga teneri ndangihota guthii barua icio uguo kinya handu kaigua ringi ni araturwo ni maguru athi akerwo ni murimu wa heho konwa no ari ibarua icio cia kiroko gia tene guthii kuremia ringi kwina mbura kwina kindangikihota na tugikorwo riu ni kwega tondu ithu tukiumagarite ri ni turathii mundu wona kiria wona ringi ukamu boost magakiona gia kuria kana gia kunyua na tugithii tunyitaniriire uguo na riu kuma 2019 ri hau niho my brother riu uyu munini oka aigwira mwiri uru no riu ndio ni munene tondu ena kuma miaka 2022 arorete 22 tondu arikia class 8 ndathire na mbere na mathomo agiuka agitwika ni araigwa mwiri uru no mbere yo ni amba ahikanitie na ahikania bado akirathimo na tumahatha twiri onake thutha ucio riu hau niho anjirie guka mwiri gugitwika ndaraigwa mwiri wega ni arario ni nda na agitwika no athire thibitari na ni agithi riu ni ndera muria ukaigua aria kinduri arauga he ndeo yakwa ni iratura yani ukaigua ringi ni iramutura serious biu no hau mbere ni athiaga ario ni ndagathi akagura painkiller akanyua no kawaida ya athuri anga ithu atumia tukirwo ni twihoyagia muno no ti kwihoya ringi ni hinya muno mutumia turwo ni handu maita meri kare mucii no athuri ni meyumagia muno Simon akora ringi mundu ni aranyua dawa ringi na ringi ona ndagithimirwo no arauga reke nyue dawa ya ruo no ndakorirwo anyua dawa ihinda iraihu akihirwo gwituka no athire thibitari nene na athia ahurwo mbica niguo erirwo he werirwo ona urabatara gukoma actually ona etwarite na maguru make ndatwaritwo ni mundu kihura thimu akiuga he ni haria ngurutaga wira tondu ona ndakiri mucii handu ari gibarua ndani ndeheire thina muno oi na ndathie thibitari nderwo no ngomire riu titwaje gwiciria ni atia agikomanta kejugeta thuku ithatu inya thutha wa guthuthuria niguo gukorwo tugikinya thibitari kumenya thina niki niho ndagitari ciugire acai mundu uyu twamuhura mbica turona mara make ni mekundikite kaundu tukimoria riu atia hireke twambe tumuhe dawa ici ni kawaida ya ndagitari nake twambe tumuhe dawa ici akimuhe dawa ta thuku ithatu riu thuku ya kana ni ndahotire ni gwikinyia bado ona nio thibitari no ndageririe ngetha tigiti ngithio kuo akomete Embu general athi thibitari tukirwo riu muthenya ucio ni ndathi kumurora ri twakorie bado emuru muno tondu ni ekiritwo nginya riera twageri kuri ndagitari niki riu ndanirehire thina biu by the way ndio na ngithie ndakorio na kwaria ndararia tukiuria ndagitari riu thina uyu kari ki ndano itume mundu ario ni ndathuku cigana one mukinye haha kinyekirwo riera ai ohoro ucio ugiturigithia muno ndagitari agitwira ehe hari undu mutaramenya thina uria wi hati ndi wanjia ni haria uturaga uhureragio na dawa ku dawa ici anyuaga ri
cithiaga kuhoreria thina uria naguo no ti kuhonia na uria uyo nawe ndagitari ni atumaga uhorerie thina tondu ni uthia ukerwa bonywe dawa ici abonywe dawa ici ni ukiregana na ndagitari na niwe munene koguo nona thina ungigacoka kwenjerwo kiumo ringi ni uingirie na njira ndaihu. Finally ni twacokire o muthenya ucio twathie gikinya kindu thaa 7:08 ri ndagitari makiuga ehe mundu uyu ti mwega murendo ethai mbeca cokanirira ina hau mwethe mbeca cia ambulance nigetha twarwo Kenyatta. Okay. Tondu thina uria ena gwithu tutingihota kumwika operation na twikimwira ni sawa tukiuma nja wa thibitari tuma nja wa thibitari saimo riu ni kurania tugwika atia handu hakinyire we nginya ngihana ta twendire kunegenania na my sister ucio mukuru na my brother tondu riu twauma ri kwinyitaniria matire mbia gutire mundu ina mbeca kimorire uwe mwakiuga inyuothe mutikire na mbia ni mai gutikire wina cio tondu ona ni handi ndi kimera ni muhuko ndina ngiri ino ngiri imwe tugwika atia he riu my brother akiuga ni riu uhoro wakinya haha ni ndakirigwo ni thi ndimikinyite tondu ni ndakirigwo uria riu tungigika tondu tutikire na mbia riu your brother uria mukuru my sister nake akinjira ni koretwo njukite kumurona thibitari o thuku ithatu muthi anga ni ya gatatu na nginya via tariu bociro umuthi nyumire mucii tene muno ndoka kumwe maguru ketha hote kuona tigiti yake ya kunginya thibitari riu yani afocetwo no kagia arwaru monagwo thaa 7 auge anjirage riu kuma thaa 3 ni kumite mucii ketha mbia turago maguru acokia kuo kuu kungi ni ngari ni haraihu ndangikinya maguru ni abeani anyihie fare iyo ketha igana iria nayo na ngikimwira nosa no ngikimuria riu ni mwakiuga uguo ni mwigore ndagitari auga na inywe ni inywa korwa itu murenda twike atia tondu inywe ni inywe mubati gutwira uria tugwika no inywe murouga nita mwakinya mwiso my brother akinjira riu ni riu nginya riu handu ambire agitweherera agithiita haria mbere kiuga ni riu ni ndi mwiso riu ni ndarigo guguthia atia no actually ku kwari kuru tondu kwari kuritu muno gutiari mbia he ni ri ngikira ngimera na tondu ndina ngiri haha ri neke hurire muthuri wakwa njigue kana handu angituonera mbeca onakorwo obvious ngimera uria ngutigite ndigutigite atia na mbeca ingi tondu ekuhete ngiri 3 ngiri nguhetwo na 5 ya tigiti na ngiri na 5 ngitigire murwaru kimera riu antikire thina reke hure thimu njigue ndamuhurira ri anjirire riu ngimwira riu ndagiuka thibitari na kuhana gutari na turero murwaru arabatara guthii Kenyatta thaici ndabatie kurara kundu kuriku na mbeca utikiri aria twinao haha mageririe kuhanga mbeca nicigikire atia ciagire anjirire akijira riu onakorwo gutikihana atia kana atia ri he mundu ndangigikua ni undu wa mbeca eterera hanini menye no ingihurira wina M-Pesa ambia guikirie ni nigutigwo ngihanga menye kuria mbeca cigwika atia cikuma na saimuke gwire thutha wa ndagika ta 20 ni twaikiritio mbeca ngiri 8 riu ngiri 8 tugikira na ngiongerea ngiri 1 ndari nayo ngira tukira ndagitari ici mbeca o ndagika ambulance igiuka na kingiriwa gitwaro Kenyatta na riu na njira nguhe my brother atwaro Kenyatta muthenya ucio riu atwaro ni my sister uyu mukuru kungira na atwaro ni my sister uyu mukuru kungira na my brother uyu turia mahatha acio ni mathire nake Kenyatta mathi riu ni wakiigua gwatuika no athire operation ku rucio ruru rungiri magiukira ona ndakiriho ndariho wachori ona ndathondekirwo kuria Kenyatta nida twero ni mara meku by the ndagitari uragia ndagitari riu uria ungigirwo niwe munene guku Embu ri kamwana kio yatariaga
Okay. Tondu ti kawaida. Atwirire ti kawaida kuona mara magikundika uguo. Okay. Tondu korwo ni ariaga ri, yani aturirie hau akorwo ni arari na mara macoke mekundike uu. Akitwira mara mabati gwikundika kwi mundu utararia tondu ni kuonania handu hau gutiri kindu harahitukagia na ni arariaga. Tukimwira ni ariaga. Ona baitha no wona ni mundu ina mutumia na ati ni maikarite uru ati uri ungikiuga ati he muthuri ni mahitanitie na mutumia kana ke ati ndaraheo irio na matiagaga irio asa baitha yari muthukumi muno. Okay. Riu ri my sister magithie no igua rucio rungi ni kuinuka no niguo makiinukire na indo magitwira he riu kundu ithui ni twamaka no ni kwamukirwo na akaheo gitanda no makiria ma hau gutiri undu tungiuga ati agithondekwo. Ni twanjie process ya guthamia mwiri Kenyatta tucokie Embu ni tondu niho hakuhi na muci na gugiuka gugithie uguo na riu tugikimuthika na uhoro ucio ukihana ta weka atia tawariganirwo uguo na njira nguhi. Aya tutanaikara mwaka ucio ugiuka guthirikira mwaka uyu ungiri my sister uyu mwathika brother yako my sister uyu mamutwarite na brother yakwa Kenyatta riu uria mukuru kungirari ucio nake ni ajionida uturwo ni kurio ni nda o to uria brother yakwa turwo akatwira ndeo yake ndiramutwara wega ndake ndiramutwara wega ndeo riu ni akorwo athie Nairobi tondu gucoke thutha hanini ahikite my sister ucio. Okay. Na magitigana na muthuri ugatene we na matigana na muthuri magitigana na muthuri ari na ciana ithatu. Okay. Ari na kairitu kamwe karia gakuru na riu agicoka ari na tumahatha twiri kahei na kairitu. Riu no ni akoretwo magicagia after my brother uyu gukua ri ni akoretwo riu umira Nairobi gwetherwo maisha ke njugi uguo tondu ni akite akanyita macana guku Kiambu. Okay. Na ni ahotaga kwendia mutumba bado ni atukanitie riria atari macani agakorwo hwaini ni arendia kamutumba. Riu nake no ucio ni akinyitwo ni kurio ni nda ati ariagwo ni nda ya kianda. Thutha guthie thibitari nake o ihinda iraihu ri bado ni akinyire handu akianjia nginya kubleed. Okay. Riu thutha wa guthuthurio muno ni ndagitari ri akirwo riu ni turarigwo ni kithi no wangu turakuhe dawa na droka wega. Akirwo yani aithimi andikirwo na nginya bisa agicoka akirwo riu urabatara kuruta kanyama tumenye thina niki. Okay. No ni thutha wa ndagitari kumugeria maundu maingi tutingiuga ati matia muthondeka uria kwagirire. Okay. Tondu no igwa riu ona no acoki kumutuma no arutwo kanyama gathimu. Na my sister agikirutwo kanyama na gagithimu. Thutha kwa ihinda ricoti kiuma. Okay. Ciuma ri akirwo nake na cancer ya cervical. Niyo yatumaga turwo ni nda na niyo yatumaga bleed. Riu saimuke ngwire ni kwarituha na kiria giatuma kurituhe ri niguo my sister ndari na muthuri akorwo ni wira uria araruta ni gucoka kuruta ringi ithe wira ndwarema ona waremete hau kabere ke njuge process niyo ya guthondekwo oya ni ona atari aramenya thina ni kiwira ni wahanite ta warema. Ndio kairitu gake gaka gakuru ri gakoretwo gakiingira kaingiraga form 4. Okay. Aya tutu tungi na tutu mahathari tweka class 8. Riu ni akiuma na guku akirutaga wira ni acoka muci tondu riu no igwa maundu ni marituha. Riu nake ni anjia process cia ndawa riu ni process ya thibitari Kenyatta. Akirwo riu ni anjie kemo ni ndu kekwire na kianjia maundu mau process ye kihana riu tayari tuhira muci mugima saimo. Ngwiciria ndamba ndakura gwitu gutire mundu ngirui hotete. Ndukujirite. Ndigukwirite. Gwitu ati mundu akwirwo ena mbeca i. Kana ati no ukiri uguo. Uri ukira goko ngihurira my sister fulani kana my brother fulani. Ndina thina wa 500 tu ntigiri. 5 ni akunjikiria. Na mane maheni gutiri ungikuonera. Oh yeah. No uria kore riu ni urona haha ai ungimoria ri mundu agikorwo na ka emergency riu akibatara 200 kana 3 nini ni angihurira hoe.
Uguru we ni wororetwo iguru. Twatiriu ni wakiona i. Rugikimuria finally tukianjia process ya thibitari. Ya Kenyatta iria yakorirwo na ũritũ mũingĩ mũno. Tondu ni njera Ngai agakorwo nderwo ri. Ndimwire arugamie maundu mamwe thiini wa thĩ ni mũrimũ ũcio. Niguo. Mũrimũ ũcio Simon ũherithĩtie andũ aingĩ. Ndakwĩra. Tondu ithuĩ nĩ twacabire mũno. Igũrũ rĩkoniĩ mũrimũ ũcio waingĩra gwitũ. Okay. My sister akĩanjia process. Arĩa twakinyire handũ tũgĩkorwo rĩu nginya mbeca cia gũthiĩ kemo nĩ iraga. Okay. Na tiga cia kemo nĩ kũrakia, ũgakorwo nginya vya ya gũthiĩ Kenyatta gũtirĩ. Akorwo nĩ mũrimũ ũcio nĩ wĩrĩu kawaida. Hau kabere tiga Kenyatta gũtirarĩ handũ hangĩ ũngĩrathire nginya kemo icio ĩkwo thibitarĩ cia thirikari. Akorwo nĩ Kenyatta ĩyo no mũsukuma no bado. Niguo. Finally ũngĩkorwo ndũrĩ na mũndũ wanyu atĩ no ũthiĩ ũrarĩrĩ atĩ ũhote kũroka thibitarĩ tene. No atĩra. Arabu nĩ hakoragwo na ũndũ ũngĩ tondũ nĩ wakoragwo rĩu akorwo nĩ kemo icio rĩrĩa araroka gũthiĩ rĩ. Ũrakora akorwo kemo agekwo rũciũ rĩ. Thukũ ĩmwe thutha rĩ. Nĩ arabatara gũkorwo ambĩte gũthiĩ gĩthimi kuo. Ambe athiĩ athimirwo nĩgetha thakame ĩikaire atĩa, ketha rĩu amenyeke kana ena hinya ũcio wa gwĩkwo kemo ĩyo. Niguo. Rĩu nĩwona haha Simon nĩ ta wiki ĩmwe mũrabatara fare maita merĩ. Mũndũ ũcio nyamũ ĩyo nĩ ninaga andũ hinya mũno. Ndangĩrekio bara atĩ etware ika. Arabatara mũndũ wa kũmũtwara. Kegwĩra Simon twathire tũgĩkora handũ harĩ haritũ. Ndirikanaga ona he mũtumia ndakorire na ngĩmũkaĩra mũno ngĩmwĩra ma ndakũhoya ona ndirenda ũngombere nyingĩ. Ndĩrenda wambe ũngombere o 6,000. Tondũ rĩu kemo ĩyo yarĩ ya kũbĩru na yarĩ ya 6. Okay. Cingĩ nĩ mũgĩte. Cingĩ 5 nĩ tũkoretwo tũkĩinyana biũ yani o mũndũ na njĩra ciake nginya agakorwo nĩ arahota kũrũga. Na rĩu abĩru ĩno ya 6 rĩ tũcoka from 0. Mũcokera from 0. Tũgacoka gũcokera. Ona. No ũndũ ũcio ti mũhũthũ. No nĩ njĩra Ngai nĩ wega tondũ ona rĩrĩa ũraringaringa mũrango Simon kana nĩ gũkomba no kona ha gũkomberwo ĩ. No bĩba ya Ngai. Ti kawaida. Tondũ nĩ njĩkaga mathabu ngona ona korwo ndiakombagĩrwo nĩ arĩa makĩngombagĩra rĩ. Ikĩro iria akĩrie ndangĩahotire gũkĩra. Sister yakwa rĩu. Nĩ tuoka twathiĩ ũguo twatindĩkana na kemo icio. Arĩkia kemo aingĩra ĩngĩ ĩtagwo brachytherapy therapy. Ĩyo nayo atindĩkana nayo. No handũ hakinyire Simon. Ona ndĩrĩ mũkombi njorua rĩ. Nginya rĩu mbeca igĩkinya nĩ ciaga. Tondũ nginya nao andũ rĩu arĩa ũkombire nĩ mekire atĩa. Rĩu ndakinyire handũ acio arĩ ona kaba kwaria ma. Kũrĩ andũ ngoragwo ngombete ũmũthĩ na matiũĩ mbeca ona nĩ ndakombaga. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ ũmũthĩ nĩ ndoka ndakũiguithia. Ndenda ngombere 10,000. Ndenda ngombere 20 my sister thibitarĩ nĩ gũkũhangĩra ũrĩa cigũcoka. No finally andũ ndikũkiuga ũguo tondũ no ndacemanirie na aratega. Makombagĩra na rĩngĩ watarĩria mũndũ kaũndũ ũguo akaigua akwĩra atirĩ na thĩna onacio nĩ ũkũnjethera itirĩ na thĩna. No harĩ o ndakoraga. Wamwĩraga kwĩra mbeca ici mbeca ciho no gũneire na baida ũrĩhagĩre baida. Okay. Na rĩu tondũ ndirenda kũmuonio na baida ĩyo ndikũhota kũrĩhĩra rĩ nĩgetha nyambe tũkuamũre mũrimũ wa my sister rĩ. Ithe to nginya njoe. Ndakora mbeca icio nĩ ndoya na finally ona ndioyaga ikarara mũhuko. Kaingĩ ndoyaga direct ndĩcitumĩte kũrĩa irabatarania. Ũndũ ũrĩa ndirikanaga ona ndanamũtũmĩra mbia rĩu gũkinyĩte nĩ kwarigania atĩa. Merainĩ Kenyatta. Mbia nĩ ciagire rĩu ndĩrorio rĩu maĩ. Nĩwororetwo igũrũ. Rĩu ndĩrorio twahũranĩra kono nĩ my sister ũcio ũngĩ wĩho hikĩte kĩnango bũrĩ. Aranjĩra mani ndĩ mũico. Nĩ ndiramwĩrie mũnjĩtĩkĩrie tu. Kaba ndĩrutagĩre haha ĩ. Rĩrĩa aga wa gũthiĩ kũmũrora Kenyatta rĩ kathiarĩ niĩ. Tondũ rĩu ndarĩ na ũndũ ũngĩ. Na no ekaga wega tondũ nĩ hagĩkinyĩte handũ
muraru ya thibitari no nginya wa guthie kumurora ni araga tondu ni mbeca nundo wa tigiti tondu wa tigiti gutiri riu tugigithie uguo finally yoka joke ha thutha riu nioka ni twakinya mbeca ni ndahanga mbeca na twakinya no ndirathie riu ni ndoka ngakwira Simon ndirenda ngombere 20 kajira he 20 na wina 15 na nduri urariha ndingikuongerera mbia ingi kamera manika emergency we ha riu hatire kia emergency abore heire wikite atia ukombete riu ringi ngoka ngakwira ringi we hakorwo tutikimenyeranite tondu nwitie andu othe ningi ndungithio gikwambaga haria hakinyirira ukagera mundu ndenda ngombere 10,000 na itanakinya by Wednesday mbeca icio ni ngumikiswa ni ciacoka ukanjira Ngai na ndukahitirie tondu mbeca ici ni cia wira ringi ni mundu wa M-Pesa ngamwira manisha ngamwira ona tiga kunengera mbeca ici he mundu reki nguhe namba tu cikie direct actually ndi aratamana uguo akanjikiria no nwaigua ni mariu ni ndirafiru ni ma after kuma hau ndaigua ngifiru muno tondu ni mani andeithia na mundu uyu ni muonjoria munini muno yani andu aya akuya Ngai ndiraregania ne 10,000 no ni ndamwirira rina ngamurutira ku nduri actually riu ngobindwo gucoka kuri uria wina cio mukombe ni guru uri hiyo riu ndirakwira uria wina cio nyingi uraga kungombera tondu ri ngombete nyingi amwira he murata wakwa wina gathina ka mbia niguo ni ukumukombera akajira fatai no faida arenda cigana kamwira 20 kamuri ndimwire umunengere riu akanjira riu akanjira hau mbere ngamba ngona Ngai hau Simon akanjira na tondu we ni we njui ucio ni ndimui muno tutire firiri ngumone iguru gitio kiau giaku Simon kaneo mbia na mundu itu agathondekwo maica magathie mathongete niguo ngikira Ngai no wega finally ndakinyire handu riu nginya gikorwo finally riu ona riu ndakinyire ngira mami riu mami ni ndi mwico riu uria mukwenda mwike atia mwike guo tondu riu ndiri undu teithio ngingihota guteithia ngimwira ni ni nyendete mwari wa maitu muno na ni twaragia maundu maingi muno ni tuteithanagia muno tondu nake my sister ucio tiga ni ngomagiuka Simon ri ndari undu atangi yani ndari wina thina ndari undu wake atangika atigire ni ahota guguteithia niguo ucio niguo undu wake wa mbere kira mami riu ni ndi mwico mwituka ni tugucemania muci riu tunyitanire tumenye ni atia no riu ndiramwira ndi mwico no ndacoka ndaikara ri kuga riu matuga mwana witu akue ni mbia yani na kuu ngoro ngaigua ni ndiraigua ruo niguo ni twacokire tugicokanirira ngira mami ri riu haya ngimarorie tugwika atia ngira mami ona aria matari migunda ri ithe to maturaga niguo kota nginyita mugunda uyu wendie umuthondekithie riu mami ri ngiuga riu mai kunyita mugunda nyendie ndagire kunyita mugunda uyu muthome ngunyita riu ndiwendie ni murimu uhu mami oriri ngimwira mami na githomo na murimu ndungikiringithania no mami actually ithui mugunda witu ti ati ni munene uguo no mami ni akinyire handu riu akiuga twaikara thi riu twacirwo na my sister yangi na my brother akiuga mami ona kaba ungigitinia nuthu wendie tondu riu murimu uyu haria wakinya ni warigithia na korwo ni ndagitari riu twathi marantwira ukienda murimu uyu ungienda wega ukinyukaniria na ndagitari ni wikaga atia no athie ahone finally ithui tugicira uria mugunda ukwendio nuthu nigetha my sister riu agithondekwo na Simon mugunda ni wendirio no mugunda wendio ri ngwiciria no ona riu handu hena gathina fulani ukoraga gutiri mundu taramenya andu acio mena gathina kwanza riu akorwo ni murimu ucio wa ndwari twakoretwo bado tugeretie nginya gwika arambi no ringi mureka arambi mukona 20 20 icio irahurwo na wiki igiri itirathira itathirite koguo actually
mugakora mwacoko haria ona mutiri onaki riu twaikara thi tukira mami ona kaba ungiciria undu ungi at least kuhora horere riu mami ni atuire matua na mugunda tugikiendia nuthu no ona muguri uria uroka kugura tondu ni araigwa mugunda urendio na ihenya ni ndwari kuri meranaga he aka mugunda karendio haria ai na no wenderio wega tondu andu acio ni atindike muno ni murimu gutire na mbeca wachwari mugunda ni wendirio Saimo wendirio hathara tondu riu kuringana gwitu tariona thaici ri mugunda nuthu ni ukugura kuma milioni kana milioni na 200,000 no finally ananga waumire 75 waumire 750 na riu tondu na riu ona undu uria wari fani mwene ona atakinyite kurutirwo kana kiri ni etitio imwe nigetha murwaru agathondekagwo kugo ni mbeca cirarutwo cietereirwo gwiciri no nai riu hatiri na otherwise riu at least tukiamba tukihorera na gikorwo riu ona akorwo ngira mami riu twaria ri tondu kejuge ona akorwo ni a my sister ya ngiri ndigukiuga no matiakiri na mathiri tondu no mathiaga tariu wa Jafini ni athiaga kanjira ehe mai tariu no na akorwo ni ngiri ta 10 ta icio ndirathire kiama ndirakomba handu ni kurihira ndirarihira riu muranjira ningi ndute ingi kuruta kuna ndiramba kurihira iria no riu kejuge ni ndikwa kugo guo tondu ni gukiri na tithiri no ni makinyaga handu riu ukona o ni manoga na matua ati ni ndanoga ndiri no undu ungi no ni hakwa ni ndaigua ngigieka yani ni ndageragia uria wothe iyo ati ona korwo my sister ucio no kehana uguo ni ndageragia uria wothe ingiahotire ateithike niguo finally twacokire tugigithio uguo agicoka riu ni okania thondeko riu ni kwamba kwahorera tondu ni twakendia kamugunda riu ona itari na maundu mau manene ri ni ndiroka riu ni ndirahota kurihira tubeca turia faida nona tondu riu niwaigua no nginya urihire mbia ciene faida igikinya muthenya wa kurihira mwene ona ndarenda guthikiriria riu ndakoraga rimwe ona ingikorwo ndiri na tondu ndikwenda tunegenanie ri ngetha riu muranta uria wi hakuhi ngombera 10,000 ukari hari ngamwira tigucokia ni faida urarihira ngamwira made handu ndirarihira tubeca faida ndakombete ta ngombera ndimunengerwe kaba tutigwo nawe hare tithire ndariha ni faida ndarihira nya faida ndarihira no ekingikwire Saimo Komani akoragwo e muhenania tondu riu akorwo bado nake ni my brother uyu mukuru ri onake nguga no anyitaga itemi na njira inene ya bado no ageragia guteithia biu horo koni ndwari no tondu na haha mugunda ugikinya ni kwendio bado ni egwithia mami muno na riu ni etika waida ona kuona anake makigwithia muciari ati endie mugunda muri ungi athondekwo nitwagikinyire handu riu akithie na guku nake Jafini akithia kianjia gukombora migunda karimaga waru akiendagia na nuna wa kurutanga wira ucio riu no araruta bado riu sister ni ahona kana my sister ri ti muhonu ati akahona uguo no at least riu ni twakorwo tukihota gukinyukaniria na ndagitari uria kwagiriire koguo riu ndari na stress na ti muru uguo riu ti muru tondu no wana riu akorwo ni kemo ici ni arikia akorwo ni ici red therapy ni arikia akorwo heyo ya muiceto black therapy na yo ni athia kinya riu ni arikia riu aheo ihinda ni ndagitari na ndawa ketha riu macoke mutume githimi giki kinene gia biseno koguo ihinda rigana atia we Saimo hatiagire miaka 3 atiagire miaka 3 tondu agikorwo riu ngigika mathabu thaici ciana cia kesi ciingira class 8 akirwara ni ndimaraumire form 4 mwaka uyu we uguo ni aikarire ihinda inene kuma hau ri riu ni oka hana tagiuka akiagira riu ketuge timuru kwa ihinda riu ndakiri muru uguo riu my brother nake ni acoka na guku guthukuma o thutha wa kurutanga wira akiendagia waru ciake riu ni aracoka akaripoti mucii gukimenya uria gukihana na akihura thimu muri okuo mundu no arathondekwo agagitaririo na riu ona mahinda agakorwo ni areka atia niguo na akorwo ni waru icio ciake ona cio no ciateithagia tondu ni ndirikana hari o ndiendeti waru icio na agiteithia muno uhoro koni thibitari my sister niguo
no undu uria watumire ona nginya umuthi ni nduraga na ciuri itari ndahota gwicokeria njari bado my brother nake athire akinyitwo ni thina wa nda ala ario ucio mukuru ri uyu urari mawaru anyitwo ni thina wa nda nake ri o torio nyitaga yangi kianje ni anjia kurio ni nda hey twamuhuria thimu kariki kanjira ihe ni ri tamenya ndire kindu ndiraria ndega ikara na thayu ingiruma kanyamu kanini uguo kana nyue ndairadia kundia agithie gathibitari ke hau agai injini aku athie akiheagwo dawa ruma isisto cio hikite na kuu rugongori ni athia kumurora kuria komborete mugunda muthenya umwe athia kirwo ni mwanake wiho maikara nake akimwira na mundu uyu ti mwega tondu ena thuku igiri ataumite nyumba my sister akimwira hihi guku nduguikara wi murwaru ona haria ukiendete migunda eno ya botigi ugathondekwo akimoneka mwana gake karia gakuru kimwira hihi ndirenda we mama wanyu umutware muci ketha gathondekerwo ku na my brother agikinukio ainukio akithie na mbere riu ku general Embu akianjia guthondekwo thutha wa ihinda ri akirwo ihi nganoga kaigagio gaku kaihuru nikio tarahota kuria kindu ngaki riu thutha wa ndagitari kumuhura mbica makirwo ni ekwo operation nigetha karutwo kaigagio na giko operation na gakirutwo karutwo bado jigua gatia kiri kaihuru tondu ndagitari ni magire kaihuru ni karutagwo ni gatirutagwo no ga survive wega gakirutwo karutwo riu ndagitari makimwira ehe no gwiciria after ndagitari kumuruta ni manutire gatiari kaihuru koguo ni marigirwo thina niki no no abisa yonanagia ni kaihuru makiuria thina kari ki akirwo ehe o hau twaguthinja ni twaruma kanyamai tutware rabu tumenye thina niki na agitumo no atumo ndagitari matiugire acokio thutha wa wiki igiri maugire acokio thutha wa mweri umwe thibitari ketha riu makore resort ciauma na my brother inuka bado thutha wa wiki ithatu ri ukioneka riu kironda gitirahona kwa saru ni taende na ruo biu na agicokio thibitari ona gutuika acokirio ihinda ria ndagitari atakiugite ndagitari uria makoria makimuria niki giatuma kari kikiragiririo mumurehe thutha wa wiki igiri arutwo ndigi eci atumitwo nacio tondu ciari cia kurutwo akimwira ithuĩ tutakirirwo horo wa ndigi kana atumwo na cia kurutwo na twerirwo tucoke after 1 month kimwira ndagitari ucio riu ndagitari akiuga ndagitari ucio ndamutariirie wega tondu abatie gucoka thutha wa wiki igiri arutwo ndigi na my brother ni akirutiirwo ndigi riu muthenya ucio no arutwo ndigi riu thina ukihana tari kuneneha waneneha tondu athie muci handu ha kironda kuhona ri riu kironda kiahanire tari gutumuka bado giatumuka anywa sai wageraga haha ndaini waumagira hau akorwo ni bata munene wageraga haha ndaini ruke ngwire saimo murigo cio gikorwo wi muritu muno niguo twari nake my sister riu ni mwegega tondu ndawa ici ri kejuge wona akorwo ni akigereire ihinda iritu kejuge ndagitari akinyata ni mamuthondekire biu uria mangiahotire ndio riu twetereire anine ki etereirwo anine mieri 6 my sister o akinyuhaga ndawa ciho ahetwo ketha thia thimu kuria riu oneke kana germs cia cancer ni cokete thi kana ni cithirite kana ni thirite thiini wake biu na finally ni twoka riu ni wakigwa my brother riu akirwo ndaki na akorwo riu ndai na thina na bado atumo gitwika riu ni ta thina arutwo ndigi tari thina wongerereka tondu riu nwe guona guthie mundu ucio ndari handu angigithie baithe wana ndaumaga nyumba augaga ndiguma hau nja ndinde nyumbirirwo ningi niguo ugaga atinda nyumba hau giti-ini thutha wa mweri ndagitari ni mahurie thimu makiuga riu tukigire resort ende riu my brother aroka kurwara ri
mbeca cia mugunda itigarite 150 no cio mbeca iria itigarite bengi iria ciathondeka sister yakwa iria ciarĩ cia mugunda na ndio ni turakiona at least ni kwega riu tiga riu my brother kinya ni arwara ri ni tuona at least ona cigana ria 50 itigarite ri ni guteithia my sister riu na clinic kungikinya no nginya thie clinic tondu riu nona kuringana na twatariirio kuria Kenyatta ni tuona thina wake ni tawacoka thi biu riu thutha wa kugira resort na cio cia my brother ri my brother akeriwe na cancer ya nda aya otere yari na sister yaku my sister yari na cervical cancer akorwo ni my brother uri ongiri nwigua ndagitari ona matiahotire gutheria horo ucio nake no kono undu ucio ri naguo ni taguo tondu ona niguo ndiciragia tondu hai e maundu mekiriga kai riu Simon ni twanjia riu ria kwasa twanyitire report iyo kenjuge ona ndiu ingikwira ati tondu ni twamakire muno ona my brother we mwene ni amakire muno tondu athionerie ndagitari wende kwenda guthondekwo kai ni kuringana na process ira twagera na my sister ikikorwo ni ukugera reke njikare tondu niwe wa mwateithanagia nake niwe twateithanagia nake niguo njuge uhoro ucio ugikorwo wi muritu muno my brother ni twamucokia thibitari ni ageririe kwaririo muno ni ndagitari na ngero ti kuga ndungihona ungirumirira mitaratara ni ugwika atia akimoria mitaratara iyo muranjira ri ndirarumirira naki niki musiki ingihota kurumirira mitaratara iyo ni ambirie uguo tukimwariria muno na gitikira kwanja process riu ni kemo no kemo ici ciatumite nginya twende kuhitanio muci ende ya my sister tondu ucio ngierwo arute kana hangeri murona mundu ni kurega ararega no ni haria atari ende o ringi ndari kindu ringi ona hangite ona haria kombete ndahotete kuria nona riu ohoro ucio ni waturituheire muno Simon nigo tondu riu nona yani ta murigo ungi uria murari naguo haria kiambiriria riu mami ona akiria kiuria riu ni takendirie nuthu iria ni athondekwo riu thaa ici tongiumiririe ciana bara niguo mami augire nake my brother akiuga ni ndogo tondu riu my brother ari mugaire no ti ati ni mugunda munene bado uria gairo wake ni nuthu akiuga ni ona kaba ngwe muthike no gutikana kinye no kunyitwo mugunda wendio ni undu wakwa ati niguo thondekwo niguo akiuga tondu tariu ona riria niri koro ici cia mugunda nicio cirehoka wona nicio cikumuthondekithia ri akinye hau ri ona stingiamuteithia tondu igikinya mugunda ni kwendio bado turakoretwo tuhangite tugakinya mwisho tukianjia tukimwariria muno na tukianjia process bado na keriu ya guthie kemo no eri umenye ni tari na thina bado wari o mukiru tondu no igwakorwo ni ndeno Simon ndagikiria yani ona ari ona ni arega kuria ni wamuringagiria kuga ndekuria kajuri ndiraria ciake na ndiraria direct ciumite ndirahuruka ari ago ugu arameria niguo irathie ciumite akorwo ni ndagitari twamucokia kuria ri tukimoria riu ri mundu gutiri undu mungi mwika mutingi mutuma muoneka at least ndani kwagira na twarora tukona ndagitari tari gwitigira tondu ni cancer kana ni operation ndenda kwamba kuhutio na ihenya utamenyete yumite hega kinyaha no na ni matengereire kumuthinja makira thina uria wari guo magikora tiguo riu gwiciria ngona ndagitari ta ihi metigire makoragwo magitigira kumuthinja tondu matikiwe thina uthiete nginyaha tondu
finally ona ule mwira wa cancer ya mundu ikinyite hari stage kiri nditumire twirito ya my brother ni maregire gutwira riu my brother na survive na kironda na bado akoronike muici na nyamu ici Simon cininaga andu hinya na njira nene muno ni ninaga andu hinya muno ikigikuire riu my brother ni ajia ni twajia riu kungengana nake riu my sister na tuona ta akihona twamwira riu amba uhuruke tondu ndukiri murwaru Edio Simon mugithiuruka mweri ugithira ri ona ngiri cio murugigana ria 50 hari ona ciringi arakoma thibitari na ni hau ti handu hanene kuma hitu baithe guthie thibitari ni ukuriha igana na ni uraga ni araga mundu ni araga igana ria guthie kumurora agio gwe hikurire tene yani ugayanie guthie ginya nuthu hana maguru kiroko gia tene ketha igikinya mugwanja ru aithoe ngari igutware hau hangi kana wirutire uthie maguru ugicoka ri ucoke ki na ngari tondu gukorwo gwi gutuku ndwikinya maguru no ni akinyaga handu akaga mundu wa guthie kumurora tondu gutire nginya tigiti ni uraga akorwo taru ni neiba tondu kurio neiba baithe merutagira ndingienda ati gukiuga ati tutianyitagirwo ni andu aitura no kaigwa mundu uria urerutira ri arakwira kihe tigiti gakororere ngania ona ni baru arerutira wega atia eguthi akuhonokerie muthenya ucio riu athi akurugamirire athi akamurore riu muhe tigiti no igwa riu ni umuhe tigiti na ringi nginya we mwene ni urawaga kuma hau ende ya my brother bado no twekara mbeo igiri no riu Simon ndakwira ndwika nuwe ni ukinya handu kanogia andu ukona riu ona witanite harambe icio yani andu ni manogire ni mathina maya manyu twari cianyu itarathira ri nona yani tugikorwo na ihinda iritu muno niguo no na twathie twagika harambe ukona ringi ni muona ngiri 20 ni muona 30 akorwo ni 30 icio igatindika handu hanini niguo ni muona akorwo ni nyuta family ti ati mwina mbia nona tuona hakuhi mumenane niguo tondu muciki ngwire ithu na twana mena na kaba gukwira ma tondu no na akorwo ni tani ri akorwo ihi ni gukuhikite aratari ndina uri na finally ni atiga andu aingi ona ni maiguire rugano rwakwa haha ona aratari ndina waingi matiyo gukuhikite ona ngi mari magombera mbeca ngi ona ndina thiri wao ona matire mamenya mbeca magombagira ciake na gitumi ni giki Simon mundu ndathire gukomba mbeca ndio kwari kuru tondu my sister ona mari raini-ini Kenyatta riu my sister wana guku kina gofu akijira riu mani uria ndona ri ndikugeria kuhanga na thimu wi na ndona mano tuinukire kaba tuinuke tuone twehe thuku igire kana ithatu riu akorwo ni mamina kuria ri yani mageririe me mwico Simon korwo ri waigua gukinya mwico niguo kira mutumia ucio ngimwira ngina ngania kuhana atia hetikuru ngimwira ndina ka emergency ndenda ngiri 6 nkijira ngiri 6 ngimwira na ngiri 6 ndigukuigira muno igikinya Sunday ri ngidendia karia ona kabaga kuguria ng'ombe irio kaba gucokerie akejera itire na thina ona kana kwenda cikare miaka 2 ri bata ni urihire mbeca faido mweri ngimwira kihe no ndeithie muno tondu riri akinjuria uracienda ri kimwira ti ndiracienda ri ona korwo ni thaici riu ni thimu ndamuhurire ona korwo ni thaici unjire ngire no gwika atia tondu cirabatarania ni mundu wi thibitari Kenyatta akinjira mbeca ciho kigire na mbeca icio ni ndagirie Simon ndagira ri ngimwira manire mwejigwa ndituhirwo ngimwira ndi my sister murwaru wi na riu kuringana haria tukinyitie ma ni ndirarigwo ni atia akijira uhoro wa mbeca na ndwari ri tiga kuhe thaici ithe ti mbeca ukwendaga ngukombere bata ni faida urehe mwico wa mweri no uhoro wa ndwari ni ndukahe mundu ucio hena bata wothi ugakombe mundu mbeca ukimuheaga mathina maku kiona hatiri reke njuke ngukombe ndagukomba wa ngombera ri ni sawa ni kuthie hingie bata uria ugutumaga ngombe ona ite gutinda ngigutangathira
na ningĩ gĩko yes nĩ akĩndeithirie no ngũkwĩraga rĩu akorwo nĩ ya my sister twakinyire handũ rĩu tũkĩhana nginya ta tũkwenda kũhĩtania ithuĩ rĩu tũkĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ tunaona wera mũndũ rĩu ũrona akorwo nĩ tani nderwo rĩ mai kũrathiĩ kũrendeka na nĩ rũciũ mũrĩ rĩu mami rũciũ aroke thibitarĩ ambe acoke Kenyatta ithimi acoke ume Kenyatta acoke ningĩ acoke tigiti ũcio ũkuma kũ rĩu mami agatwĩra akanjĩra nĩ rĩu ona ni ndĩ mũico rĩu nĩkĩo ndamwĩra atĩa no nĩ wĩkaba tũkĩarie ona agagũthondekwo mũndũ akauga ti atĩ ndarame wahũrĩa your sister ũcio ũngĩ rĩ ũramũgwetera mbia akamaka Simon mũtikũhĩtania akorwo nĩ ũrĩa mũrwaru nake rĩ akirĩte o ũguo arona nĩ kũmũrekereria mũreka atĩa mũramũrekereria yani mũtiramũcuhurĩkĩra nĩ mũndũ wa mũrwaru ona ũngĩmwĩka wega ũhĩtio hanini onaga we nĩ kũrekererio ke ngwĩre Simon rĩu ũhoro witũ nĩ waritũhire tondũ my brother thutha ũcio rĩ oka athiĩ kemo ta ithatũ kwamba kwagwo Embu town kwagwo rĩu nĩ twĩke atĩa rĩu arabatara transfer arabatara transfer nĩ tũkũmũtwara kũ tukae he thibitarĩ ũrorete Meru na hau kĩanda wa Runyenjes itararirikana rĩtwa rĩayo ona ti ũthindo kĩmegwe no rĩu rĩ tũgwĩka atĩa gũkũ arauma rĩ ithe to nginya mũrĩhe nĩ rĩu hakinya nĩ mbia gũtiroragwo thĩna waku ũrĩa ũhana nĩ ma rĩu tũkĩamba tũkĩgeria ũrĩa tũkũhacu ketha hote kuma gũkũ akomete tũmũtware kũrĩa tondũ nĩ matwakĩrora tũkona nĩ marwaru nĩ matiganĩirio biũ matiracuhurĩkĩrwo na twahotire kũmũtransfer kuma gũkũ rĩ tũkĩmũtwara kũrĩa twamũtwara kũu rĩ rĩu nĩguo maugire ona akorwo matingĩkĩhota gũkorwo makĩmwĩka kemo icio rĩ tianga arabatara gũtwarwo Kenyatta nĩguo twerirwo rĩ mwĩrĩ wake ndũrĩ na hinya na finally umenye ndũngĩkwa kemo nĩ mambaga gũgũthima nginya thakame yaku ũrĩa ikaire mamenye kana nĩ mabatiĩ gũgwĩka kemo ndĩyo kana ca tukĩrwo ndarĩ na thakame ndarĩ na maĩ ma kũigana rĩu nĩ kũrũreke andũ marutwo thakame nĩgetha eke atĩa ongererwo ketha at least agĩe hinya wa kũhota na no aruti mũndũ ũrahota kũrĩa wega Simon andũ ona marutwo thakame ekĩrwo thukũ ĩyo ya mbere na ya kerĩ athiĩ kũrorwo gĩthaki thaa mũgwanja erage my sister nina kai niĩ ndagĩtarĩ marageria kũnjĩkĩra thakame no ndĩraingĩra na nĩ mandagĩtarĩ akĩũrio kiuga rĩu ithuĩ tũtiramenya mũndũ ũyũ wanyu nĩ atĩa tondũ thakame ndĩreka atĩa ndĩraingĩra tukĩmoria rĩu tũgũcoka twĩke atĩa naye moko-inĩ manyu inyuĩ twĩhokete my brother ndathiũrũrũkirie wiki thibitarĩ atapacĩte ũcio nake nĩ athini nĩ nda rĩu Simon niĩ ndĩyũragia ciũria itonaga anja nĩguo tondũ ni tarĩu ona ingĩthiĩ mũciĩ tũikare thĩ na mami kwaria rĩ nĩ ndĩmũragia ciũria nyingĩ mũno nĩguo nginya ũkona nĩ kũrakara rĩu ararakara nĩ arakinya andũ akona nĩ ta kũmũgia rĩu nĩ igua rĩngĩ rĩu ciũria icio ũranjũria rĩ gũcokeria anja ĩrĩkũ gũkwĩra atĩa rĩu Simon ũkona maũndũ mau nĩ makoretwo magĩthiĩ ta marathiĩ magĩcokagĩra mũno harĩ niĩ yani nĩ ndarora kũringana tondũ gũtingĩkĩhoteka my brother ũrĩa mũkũrũ nda nĩyo yekire atĩa ũrĩa mũnini ũcio ũngĩ my sister eho thaa ici ngũcokia thutha ũhoro wa my sister rĩ thaa ici ndarĩ ndawa cia cancer ahũthagĩra tondũ hĩndĩ ĩrĩa erĩ Gabisa rĩ twerirwo ndarĩ na germs cia cancer no ũgatuĩka kũringana na ndawa iria ahũthagĩra ndĩyo na gũcinwo na kĩ nĩ ciathũkirie mwĩrĩ wake na njĩra ndaihu mũno akĩrigia na asas no my sister nĩ maũndũ maingĩ wa nĩ marĩta yani ndiendaga kũmwĩra ũndũ ũramũhe stress na nĩ ũkoragwo na wĩna thĩna no ũramuonia ũiganĩire biũ wĩ sawa tondũ ũngĩmũhe tarĩu onake we mwene angĩkire cirie mũno maũndũ make kana ma ciana ciake rĩ Simon mũndũ ũcio nĩ ngari ethagĩrwo ndayambũrũrũkĩte kamũrĩ egaragaragia kũu thi ũguo
nĩ kũrĩo nĩ nda athiĩ no igua akerwo ansa tũkerwo rĩu ansa ci igũrũ biũ nĩ okĩra igũrũ biũ athiĩ thibitarĩ nĩ nda no nginya akome thibitarĩ ũkoraga no nginya akome thikũ 2-3 na rĩngĩ nĩ ũthiaga atwarwo ũmũthĩ arara rũcio no gĩthiĩ ndangĩkwarĩria nĩ ruo rũrĩa naruo rĩu igwe ndagĩtarĩ mageririe kũmwĩkĩrĩra ndawa cia ruo mĩkiha-inĩ kuna bado ruo rũtirĩ rũrahorera no rĩu rĩngĩ nyonaga wĩkaga mathabu ũkona rĩngĩ rĩrĩa anyitĩka ũrakorwo 7,000-10,000 nĩ ciathira tondũ onakorwo kaingĩ atwaragwo gũtarĩ mbia rĩ nona kuma rĩu tugaga kaba onakorwo gũtirĩ nĩ atwarwo nĩguo kairua wona agĩra rĩ nĩ tũgũtigwo tũkĩhanga kũrĩa mbeca cigũkiuma tondũ ndengĩgĩtũra thibitarĩ e mwega ona rĩu Simon kingĩkwĩra ũkoraga rĩrĩa anyitĩka ona itũra-inĩ andũ magĩkũragĩra na nĩ mekũra tondũ rĩrĩ Simon korwo wĩna ngari yaku haha rĩ ona waigua nĩ arakaya nĩ ũretwo nĩ ũramenya ndũrerwo mũtware thibitarĩ ũrĩhwo thaa icio tondũ nĩ ũramenya obviously nĩ gũkombo irio to ũkarĩhwo rĩ ũkeherera ũndũ ũcio na rĩu kaingĩ nĩkĩo ndĩrauga gathĩna waingĩha ona arata nĩ moragĩra mũndũ na njĩra nene mũno pio nĩguo nyonete rĩu ke njuge thabarĩ ya my sister ĩkoretwo ĩhana ũguo akorwo nĩ my brother nake nĩ waigua rĩu nĩ athiĩ ũguo twahana ta twamũruci rĩu nĩ ndirĩ ndahota gũtaũkwo Simon thĩna ũkoragwo wĩkĩ nĩguo timenyaga tondũ hau gũtirĩ ũndũ ũngĩũka mũkorwo mũragerera ũndũ ũmwe inyuothe na rĩu rĩ tarĩu ũrĩa mũndũ ageragia kuga tondũ rĩu nĩ haritũ rĩngĩ ũkiuga no mũrore na mũciĩ ũguo ũcoka kũrora mũciĩ kwanyuka maũndũ macio manakorwo mekuo tene rĩu Simon rĩ ingĩcoka na thutha rĩ tarĩu ningĩkũra nginya harĩa nginyĩte rĩ ngorete cucu wa mwena wa mami gukandia mũkorire no arĩho njiguaga nĩ apacĩte gatene no gukarĩ na atumia erĩ aya akorwo nĩ mwena wa baba rĩ baba by the way nĩ andiũĩ mũndũ ona ũmwe wa bamĩrĩ yao tondũ njiguaga baba yani kũrĩa tũrĩ rĩ baba tiagaĩrĩtwo no ona ũrĩa mau yagayagĩra ciana iria ciarĩ nene ithe matiagayagĩrwo mĩgũnda yao ũguo no akorwo nĩ mami rĩu thaa ici mami ndarĩ brother kana sister akorwo nĩ mwena wa baba tũtirĩ brother tũĩ thaa ici kana sister atĩ wĩho gũtirĩ koguo no rĩu no hau nĩ ndĩciragia ndĩika ona ndikĩrĩ no hĩndĩ ndorĩtie mami ngĩmũria mami mwena wa baba katarĩ na brother kana sister akĩnjĩra marĩ ho tene no matitũraga nĩ makuire akorwo rĩu nĩ sister mami rĩ ũrĩa ũrarĩ ho ũratigarĩte rĩ sister ĩyo yake ona nĩwe ndĩratuĩtwo sister ĩyo yake nĩ aiga kũpaci bado mĩaka 2 mĩthiru no nake oragirwo nĩ kansa ya nyondo no na ndathire haraihu arwara athire ta mwaka ũmwe ũguo athondekirwo na ndirona ta nini ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu ngakorwo nĩ ũndũ itara yani ndũrĩ wa ndaũko Simon ũgakora mũrimũ ũcio wa kansa nĩ ũroraga ngandũ kwanyu nĩ taguo rĩu tondũ no ũngĩtara mayanti ũcio ũcio ndatuĩtwo rĩu ũcoke ũrore ici nĩ brother ciakwa no ũyũ nake nĩ my sister he mũndũ ũngĩ wanakorwo hihi na mũrimũ wanakuo nĩ mũrimũ ũcio tiga rĩu acio wagweta asa atakorwo rĩu hihi ũgakorwo wĩho no mũrimũ ũcio nĩ ũramenyekire wega rĩu no aciari no ũkorwo wahota gũkinyĩra tũtirĩ twakorwo tũkĩmenya ũndũ maũndũ mamwe rĩ he maũndũ twaragia gũkũ maũndũ megiĩ spiritual ũkauga atĩrĩrĩ mĩrimũ ĩmwe rĩ nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩkoragwo spiritual nĩ ta roho hihi waikirio kana ũkĩingĩra kamũrango fulani gakĩhingũrwo tondũ onawe ũngĩtua kũrora ũndũ ũcio wega mũndũ ũgĩtwo Karori ti kawaida nĩguo brother yaku wa mbere akua nĩ ndagĩthiĩ gwĩkwo test rĩ ahurũka no most probably ũngĩthiĩ kũrora ũkorwo no kaũndũ kau sister yaku nake
brother yaku nake na no igua nĩ nda ũguo rĩ kauti kaũndũ ga kawaida ona hanini na kũringana rĩngĩ na ũtaũku wakwa rĩ icio nĩcio twĩtaga mbara iria cia maroho nĩguo nona na ngwĩciria rĩ ũndũ ũrĩa ũrabatarania mũnene mũno rĩ nĩ Ngai mũhe mwĩta family a very strong man of God mũndũ ũngĩ ũkahoe akũme roho ũcio na rĩngĩ tondũ Ngai nĩ akĩaragia rĩ kũmenyeke kĩhumo kĩa ũndũ ũcio nĩkĩ na kũgĩkĩmenyeka kĩhumo kĩa ũndũ ũcio nĩkĩ rĩ no ũkore thĩna ũcio ũgĩthira thaa ici ũndũ ũrĩa mwega mũno rĩ niĩ ũrĩa ingĩkwĩra ma no gũikara kwa Ngai tondũ rĩngĩ rĩrĩa twerigwo hanini ũmenye shaitani nĩ ahotaga kũataki tondũ ndũngĩmenya mũrimũ ũcio rĩngĩ no ũngĩkĩrio next nona so ũngĩhota gũikara na Jesũ rĩ mũrimũ ũcio ndũngĩkuona na gũkava family yanyu na tondũ rĩu ũmenye wanjĩra we nĩwe ũhoketwo family-inĩ yanyu gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgĩetha kĩhonia kĩa ũndũ ũcio na nĩ ũru mũno ũndũ ta ũcio tondũ nĩ ũkoraga nĩ ũratambĩrio nginya ciana ũguo ũkire gũkũ rĩ nĩ wĩkire wega tondũ kwaria nĩ kwega wĩika rĩ ndũngĩhota kũhanda ũndũ ũcio no rĩu tarĩu ũgũmĩrire ũheane rũgano rwaku haha rĩ rĩngĩ nĩ kũrĩ mũndũ aigua ũhoro ũcio aũtaũkwo makĩria no ko ithuĩ tũraũrora na njĩra ya spiritual na no ko he mũndũ ũngĩ ũkũrora na njĩra ĩngĩ ĩyo yuma mawoni makwa na we mwĩroreri ũngĩkorwo wĩ hau ũthikĩrĩrie rũgano rũrũ hihi ũkorwo na mawoni mangĩ tofauti mũtumia ũyũ nĩ akũheana namba yake ya thimũ haha na no nyende tu tũmũteithĩrĩrie ũrĩa tũngĩhota angĩkorwo hihi we wĩ mũhoi no ũmũhũrĩre mũhoe nake wenda gũthiĩ kũhoya kwao angĩkorwo wĩna ũtaũku ũngĩ hihi tũtarĩ naguo no ũmũhũrĩre thimũ nĩguo tondũ okire haha nĩguo nĩ solution okire haha nĩguo nĩ anja na nĩ ngũmũthaitha mũno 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 na Ngai mwĩtĩkĩre tu tũtuĩke ũteithio harĩ we tũtikamũthinĩkanie tũtikamũtiganĩrie tũtikarege kũmũhũrĩra thimũ nĩ ũgwati kana nĩ ruo by the way na nĩ mũrigo mũnene mũno mũkoretwo nĩ kĩũndũ ta kĩu of a sudden ũkaigua nĩ gwathiĩ nĩ kaũndũ gakoragwo kena ruo mũno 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 na rĩu mũtino ũrĩa mũnene mũno kana guoya ũrĩa njũĩ ũngĩkorwo wĩ naguo nĩ atĩ tondũ ũndũ ũcio nona nĩ wecokera harĩ andũ erĩ atatũ ndũĩ ũgũcoka ũthiĩ kũ nĩma ĩtiguo na ona no ngũria rĩu mathirĩ nĩ warĩkirie kũrĩha Saimoke njuge ndikĩrĩ ndarĩkia tarĩu ona ndĩ haha nja harĩ o mũndũ ũkũhũrĩire kenjuge Simon kaingĩ ona nyona thimũ yahũrwo ngamaka mũthuri waku ndakoragwo wĩra mwega kana mũthuri wakwa ona ti mwandĩke by the way ũguo no ibarũa na kanjuge nĩ ateithĩtie family itũ kwaria magũtarĩ gũcambia nĩ ateithĩtie family itũ harĩa angĩhota tondũ tarĩu ona hende my sister ũcio situation kĩarĩ ho abataranagia mbeca ciarĩ nyingĩ mũno na mũthuri ũcio wakwa nĩ ahotire gũthiĩ na magĩcokanĩrĩra na mathainĩro na magĩkinya nginya kwamba gũtuonera 100,000 ciabataranagia no thaa ici rĩu nĩ akoretwo akĩgeria mũno kũrũa na family itũ na bado tarĩu my sister ũcio arĩ o mũrwaru ũguo nake nĩ ambirie akĩgĩa na kaicio ka fathainĩro agĩkinya nake nĩ arwara handũ aratĩkirio mĩaka 2 athiũrũrũkanagia nake thibitarĩ haha na harĩ na bado nake arathiĩ ũguo aracoka arapasi rĩu Saimo thĩna wakinya hau ũgakora rĩu niĩ maũndũ maingĩ ona ndakĩũĩ tondũ rĩu handũ hakinya gũkona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nake koke njuge maũndũ maingĩ nĩ tarĩ we wĩhokeirwo nĩ ũrĩ wakora rĩu ũrastruggle mwena waku ũkirĩte ũrĩa ũngĩ arastruggle mwena wake akirĩte tondũ rĩu ũkona mũndũ ũcio na maũndũ mangĩ gũtinda ũkĩmũhe nĩ makũmũhe stress na njĩra ndaihu mũno iwe rĩu nĩ ũkoragwo nĩ kĩ wĩkaga Simon ndirĩ wĩra tondũ wĩra wakwa no kũrĩmarĩma kũu mũgũnda kana gũtua tũmacande na tũ hau na ti tũingĩ na ingĩkwĩra Simon tondũ kaba kwaria ma hihi nĩ njũĩ thĩinĩ wa rũgano rũrũ kũrĩ andũ twĩna itũra-inĩ na amwe ao no magũkĩonera na mamenye ũguo nĩguo kũrĩ
ni Saimo nginyite handu ndahotaga kwihandira mboga ciakwa hau thaa icio ona mboga cia kuria ngima ni njagaga na ti mugunda hatari no ni handirakirie ndirauga ndikoria ringi depression inyita mundu atia niguo tondu ni ndirekora yes nyuma thie mugunda no mathaa maingi ni maria ndahuthira guikara thi ndiika ngiciria rimwe ndina meciria maingi muno akorwo niguo ndakwira akorwo ni mundu wa gukombeire mbia urihagire ri ndarata study thina waku ndarenda kumenya na ndakwira ingi ona ndimenaga tondu ona guthii kwira mundu kumuiguithia guturie ngoro makiria ndona kava ngwire ni kugwethera umuthi kana rucio niguo rucio rwakinya twahiti wahurira ni kaingi ona rende na mathire mautire mundu itoyagira thimu ni njoyaga na ndoyaga kwira ihe mai ari kwihokete ndinateithika niguo he rucio kanoke tondu kwa kwira mundu thimu Saimo na mundu cio kindu kiu akuheire na gitio ni gitoshoration na tondu guthii kwira mundu ndire kana ndugamirie cirugamire hau pesa nyingi Saimo hau ona cingihaga mweri ni ndakorwo ndinatwara baida umenya mwene ri baida no amioga kamiongerera runini rwaku kogo mweri uri ongeri baida igakorwo iguru na pesa bado cirio iguru na cirio kana tigo niguo guthiaga riu ketuge ni ngoretwo na ihinda iritu na haro ingi ngakorwo ngirwa ni mwene tondu ti haro ndira no ari ndire mundu ndirera maria ndiragerera ni nona akorwo ni my sister ri taru akorwo ni ucio wana guku Kinangofu bado onake ario maicio maingi muno akoragwo na mutu mathina twahana haria taru muthuri wake ni eriga gupasi onake ica ikuhi aguthirwo ni ngari na riu Saimo he undu ungi ngienda gukuria ona itanakiria hau maundu mangi ndiuragia tondu rini nyona kaingi undu ona kana ni muru ugikinya ni kwa peni thiini wa family itu ri undu ucio ni ukoragwo unyumiriire mbere tondu tari my brother agiuka kurwara ri turi process ni ya guthondekithia my sister ndambite ati ngarota hinyiririkite your brother thiete musika mukora handu rungu rwa kamuteikaire thi ati ona ndiamumenyaga kiri mutumia wake karo uyu kinjira tari muru wa nyuku arwarire kimurie ati kigukira ndahuthirie ndamuririe kari kwarwari kari mukingu arwarire akinjira asa ti mukingu no kimuria ni kiahana mahindi matheri tondu ateikarite thi katisha tigecoreire tari mahindi matheri no kana guku maitho kona niwe na finally runo ego ari kiroto-ini miaka iri Saimo ndiathirire ndinathira riu atakoretwo uguo kuri kuma hau bado akorwo nake ni muthuri wa my sister ri bado ndambite ngarota handu anyititwo ni arumeri makamuikia rui kundu ati mamunyuithagia mai mona arorete ukwe makamuoya iguru hanini no ndagika ya mwico ni matigire ni mamunyuithia mai biu undu ona ndionire tari kiroto hari ni tondu yani ndonire tari undu ndonaga ri kundu ndahurire my sister ngimuria riu muthenya uyu ungi kiroko kuhana atia ihiti kuru muri okwega ngimuria ihe ithe wa ndunguri ari okuo akinjira ihe kuo ona ni ndiumagara ni ndiathie wira arutaga wira wa miako akinjira ihe ni ndiumagara athie wira ngimura he ona acoka mwire ni agirire muno na akinjira ni sawa Saimo ndathiururukirie mieri 3 riu ni ndigagwo muno riu ona warota uguo ndwahoyaga asa ndambaga kumaka koria hau yani ngaga gwitikia undu ucio kwira mundu angirota kiroto ta kiu ri ni kuhoya hoyaga na ugakanjithia undu ucio tondu ngiaga kukanjithia ri ucio ni undu urahariririo thiini ya kiroho riu riria waga kuhoya undu ucio ni wa uhe hinya wa gwika atia gwiciria ndikuga ndiahoyaga Saimo no kaingi ndahoyaga ndi mucerere nike njuge uguo tondu ndu ucio taru
ndarota kiroko kana ringi wanyumire riu mathaa ma ringi utuku gugikia ndokira ri ndambaga gucokia fahamu. Okay. Ene kurota ndirarota yani ngamba kwaga gwitikia undu ucio niguo wiho no ndiretikia uguo niguo kuri riu ugakora hwaini niguo ndakinya riu ni ndatue matua reke nyambe hoere undu ucio niguo ngwiciria kinyukagia ikinyoro rimwe. Okay. Riu rugano rwakwa rukoretwo ruhana uguo riu we Ngai ni agikwaragiria na njira iyo ya kiroto na tutigucoka thutha for now ni undu wa macio mekikite. Undu uria twagirirwo riu ni gwika kana wagirwo ni gwika ri ni guthondeka kana kugeria kuhonia riu ni undu wa andu aria meyo, ni undu wa ciana ciaku, ni undu wa kwe na family yanyu, mamu wanyu uguo. Na gwenda uheane namba yaku ya thimu haha. Waheana namba yaku ya thimu ri ndina aratega muno guku marageria andu na ni njui ndukwaga aiganona ngihoya nao na mungiaraniria nao ni undu wa undu ucio. Mundu ngukorwo hihi ena anja, mundu ungienda muteithanie na kuhoera undu ucio, mundu ngukorwo kimenya muhunjia wa ma aria onge mugikoraga marenda gutake advantage over something. Ni njui ni gucemania na andu ega guku tondu ndanagicianga no cigano na cia andu guku na ngakiona magiteithikira guku. Okorwo ni uhoro wigie mahoya okora andu no mateithika. Ningi no na rio kionete arata muraraniria no rashia no wega na ni njui no ukuona arata uheana namba yaku ya thimu haha. Na mundu ungienda ugikurihithia thiri ucio mathire mau wina mo, mundu ungienda gugwitira wira ndiyo ni mawira mariku we ni mawira mariku ukioi muno hadi wira itagiruta bata wira ukuhe mbeca na wira mwega nduri wira utagiruta. Ungiona mundu hiyo gwitira kawira handuri to nginya riria uriheo mbia ati niguo urihe mathiri no witirwo kawira utai guthukuma no hote kuriha kwaria na andu acio ni ukire tumathire twaku itigo uheana namba yaku ya thimu coke turekerie hau. Aya namba yakwa ni 0795 640 690. Coke namba yakwa ni 07 95 640 690. 07 95 640 690. 640 690. Wow, reke turekerie hau na ndakwira bara cia maroho ri cirwagwo na mahoya niguo na no wega kurora maundu mo undu na njira ciothe. No wega ringi ona gutwiria kirira ugagitwiragia ukamenyaga atiriri igwitu ri wakoragwo atia uguo no wega ni njuga ati wega kuhuthia maundu niguo na no ukore kaundu karia karehaga undu ucio ni kaundu kaigana uguo kanini muno. Riu ri tondu we niwe wi hau ri we thi umenye uria uguthondeka mucii waku wanyu na nikio Ngai arakohire murigo urenda nginya guka kundu kuriku niguo na we riu bare yo no gwika atia ni ngurwa na no guteithura mucii ucio wanyu na niguo tondu ndarwa nyonaga riu tari ni ngoragwo na murigo yani uritu uria njigua nguite undu ucio naguo Simon ri nyona tari oni no we ndionaga yangi yani nona ni undu wahituka ukona mundu undu wahituka na hana tariganirwo uguo riu aciangi niguo nyonaga mahana no ni maundu mau ni njigua makingia muno. Simon riu ngucokia na thutha hanini tutanarikia ri no nyenda kwira andu ona korwo nduri urateithia mundu ri kana nduri kindu urahe mundu ri ni wega andu magatiga kwariria aria angi uru kana gukorwo kiariria mundu uria ungi uru na ndikwa kuwa uguo tondu uguo niguo kuri na ingikorwo hihi ni uria njigua ngoro yakwa rimwe andu makinduria ngoro niguo mundu uria ungi aiguaga ri ni by the way ona maundu mangi ngeragira ni njugaga kuringana ni ndiragira ngaigwo ndingienda kugereria mundu ungi ucoke thutha hanini Simon eciuria ngoragwo nacio ngoro tondu mutumia ndakombeire mbeca na mutumia uyu ri okite tu ta murata na akingaira na kuringana ndari na mbeca icio ni ndamukombeire ngimukombera mbeca na thutha wa mbeca icio ri ni acokirie akinjokeria
agigucokeria mbeca icio thutha wa ihinda ni ona ndiakĩmũhete atĩ arĩhagĩre baida na ndamuheire mbeca icio kahinda ka mĩeri 5 ati mbeca ciarĩ nini kwaria ma no mũtumia ũcio nĩacokirie agithia akĩnjokeria mbeca ciakwa na kĩngwĩre thutha wa gũcokerio mbeca icio rĩ nĩ ndacemanirie na maũndũ maingĩ mũno nĩkĩ tondũ yani maũndũ mau nĩ matũmire ndĩrute nginya ndĩcirie ũhoro wa mbeca iria kana nĩcio ciarĩ thĩna nĩkĩ tondũ nĩkĩ ũgũthiĩ nĩ ndakoretwo ngũrĩte nduthi mũthuri wakwa aheaga anake magathũkũma hwainĩ makamũrehera mũcara nduthi icio cianjirie kũiywo ĩkaiywo ĩgacoka finally tarũ ĩmwe yanyitĩirwo Mĩrũ na ĩrĩa ĩngĩ Kĩrĩnyaga na nduthi icio bado nacioka ciarutia mathĩna hau citiatũteithirie kuma rĩu hĩndĩ ĩyo ya mbeca icio kuma hĩndĩ ya rĩu nĩ kuma njokeria mbeca icio tondũ nĩ ndoraga wega rĩ mathĩna maingĩ nĩ makorirwo mũno maingĩrĩte thĩinĩ wa mĩhuko yakwa ya mbeca kana ya mũthuri wakwa tondũ rĩu nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ Simon mbeca ici nĩ nyonaga no nginya akorwo harĩ na igongona ciarutĩirwo tondũ wake yani nĩ kuga atĩ rĩu nginya mawĩra maku nĩkĩ gwathire na mbere kĩngwĩre Simon nĩ twahotaga kũhancwo na mũthuri nduthi ta icio tũkagũra na akahota kũhe anake Simon ithuĩ nĩ twarĩithagia ng'ombe reke njuge thĩinĩ wa itũra ritũ na ti atĩ nĩ mũgũnda twĩna mũnene ona twendagia iria rĩingĩ mũno ng'ombe Simon reke irehe thĩna ng'ombe ikĩanjia kũnyitwo nĩ kĩũndũ niĩ ona itarĩ ndona ũraigua ng'ombe ĩgĩtinda kĩania mũthenya mũgima na mahuti maihũire mũharatĩ atĩ cigakoima thayũ na gũtirĩ kĩndũ ta cihete ti mahuti gũtarĩ nĩ ona andũ a itũra nĩ moĩ mahuti ndirĩ ona ũrĩa heaga ng'ombe mahuti itũra ritũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhe ng'ombe mahuti ũguo tondũ citikĩrĩ ciaga mahuti na ndeka mathabu ma mĩhuko ya mbeca rĩ nĩ hakinyire handũ hagĩkorwo kĩrĩa gĩothe ũranyita kĩrorereirio gacĩra ga kũgera gũtirĩ kĩndũ ũranyita yani kĩhurũke mũhuko waku ũranyita kĩgereirio gacĩra gake ga kũgera na kĩrĩa gĩatũmire ndĩkũwe mũtumia ũcio Simon rĩ thutha ũcio acoketie mbeca na tũkanina ta mweri rĩ niĩ ndacokire ngĩrota na ngĩrota akĩndĩha akĩnjĩra ĩhĩ mama Alex ndĩrenda gũkũrĩha mbeca ciaku kĩmũri mbeca irĩkũ akĩnjĩra ĩhĩ kĩroto-inĩ akĩnjĩra ndũraririkana ndĩna mbeca ciaku ngĩmwĩra ĩhĩ kĩrehe ngĩkĩmũigĩra guoko anjĩkĩra mbeca nĩguo ndonire njigĩrĩire ciringi 20 na 20 ĩno yahanaga ta yaikĩtio riko tondũ kĩarĩ kĩbaũ kĩirũ biũ na rĩu ũndũ ũrĩa bani nĩ atĩ nĩ gĩatinĩtio maita merĩ kĩarĩ gĩtinanie atĩ rĩu wonaga gacirũ haha gakĩrĩka mwena ũyũ no kona tu haha hanini na ngĩmũria nĩkĩ gĩatũma ũndĩhe na mbeca cihana ũũ akĩnjĩra ndakũnengera nĩgetha ndũkanauge ndiakũrĩhire ithe anjatia atĩ nĩ ndakũrĩha mbeca ciaku anjĩra ũguo no kwĩhiũria hiũririe agĩthiĩ na nĩ gwakia rĩu kĩroto kĩu ndageria gũgĩcokera tondũ kwĩragwo iroto nĩ ma Simon nĩ ithiaga rĩngĩ ikariganĩra no kĩroto kĩa Ngai gĩtiriganagĩra ndiũĩ kana ũyũ ũguo tondũ ũhoro ũcio wacokire gwĩcokera mũtwe-inĩ wakwa kĩroko ngĩona biũ ngĩũria nĩkĩ kĩratũmire ndote kĩroto kĩhana ũũ nĩ mbeca irĩkũ ici ndĩrarehagwo nĩ mũtumia ũyũ nĩ ndacietha ngĩaga no ngĩgĩa anja atĩ harĩ ũndũ mũru ekĩire mbeca ciakwa mũtumia ũcio nĩguo na rĩu rĩ nĩ no ndĩhoe na njĩre andũ a wendi mwega nĩma ananga kũheana mbeca ũguo mũno yani gũkorwo ũkĩne mũndũ o harĩa wakinyire mbeca na moko maku rĩ ti wega tondũ no athia ciĩke ũndũ ũguo mbeca icio agĩgũcokeria nĩ ta ciĩkire ũndũ rĩu nduthi ndũrĩ nacio nduthi thaa ici rĩu ũraria ũhoro wa nduthi Simon nĩ thaa ici ndiũĩ nĩkĩ ingĩkwĩra ndĩ nakĩo tondũ nduthi ciathire kũ rĩu nduthi nĩ ciathirire tondũ finally ona ciacoka cioneke ĩmwe yacokire gĩkosti accident kuoneka atĩ anake makĩgũthana na nduthi yani ciora ũguo ciorĩte rĩ kaciorĩte ĩrĩa nĩ ciaiyĩtwo ciambire ikĩanjia kũiywo aya rĩu thutha wa kũneo mbeca icio thutha wa kũneo mbeca rĩ mweri ũtanathira nĩguo nduthi cianjirie kũiywo na tondũ ciraiywo ndĩrarutwo harĩ erĩ tarũ ĩmwe yokire ĩkĩnyitwo na mwanake wathiaga nayo rĩ akĩona mũthia akĩmwĩra ndĩrenda ũndware hana na agĩthiĩ akĩmũtwara
agicoka akimwira ehereke nyingire ha kirabu he murata wakwa njetereire ndirenda tutware kundu kungi kuraihu nona no uyu ithe ti wira akiona no ngagikure ayukirega mwanake atigire agura njohi akiiga hau na cuba uyu riu watwaragwo na ndanyuire agicoka akira uyu ndereba ya nduthi tanengera cabi njoe mundu wi haria rugongoi njuke nigetha tutware uyu atigire ahana tari kurigithio ahana tari kurigithio ri acoka kunuti uyu mwitirie cabi ni athire na nduthi athiete nona riu thutha ucio ri nduthi ikiamba ikiura uguo no macoka mageria kubuatirira ri ni acokire ikimenyeka connection iria yari ho nigetha nduthi iyo etwarwo Miru tondu na yonekeire Miru afuatirwo ni kuyonekeire angi nayo bado iretio mundu uria thiaga nayo o uguo na erarutwo gatagati wa nduthi iria ingi mabangite raini ndirenda gukuo ni nduthi ino ndirenda indware hana yatwarwo yaiyo uguo nayo bado ni acokire agithie kiwoneka yoneka bado riu niguo gwacokire mwe yuke mwanake makuanite makiguthana na ngari bado gikorwo igarama iguru ya garameri egi yes kuma hau Simon tufia turia iria ndakirihagwo ri no ngae kindu kia honoka ithe ndwarumiriria nginya ciaku ho ndirikanaga ndio bado ona muthuri acokete nginya bengi gwetha mbeca nigetha one cia kesi ya kudiru na andu aya magithondekwo na kesi igikorwo iri onditu no ni undu wa tha cia Ngai ona nduthi cia githira ri aha ni haria gukiragwo ngoma ndari njira atangihuthira gukunyarira no korwo aga kuhutia muoyo waku nikio kindu kia bata tondu ngoma no agukinyie muico taru hindi ndirakirite ngaigua tanginyite muico piu kaba gukwira ma iu ri waigua ta gukinya muico piu akorwo ni andu aria wina uitura ri Simon itura ri andiri ona ndirakirite ngera Ngai na ni wega kuga uguo tondu Ngai ni iguaga mahoya na ni akinyanagiria korwa anyoni undu ungi mweru ndingienda kurikara ndagika ona imwe niki tondu rina andu a mwanya muno Simon ndithia kwa mundu nyambe ngwire ma no ona korwo ona mundu wa itura riu wa gukwira uguo no akwire niguo ni ona mweri ni uthiraga itari ndaingiria kuguru kwene niguo niki kiri na shughuli na maundu makwa utakorwo ni undu waku wagia unjite ri ni hinya muno no Simon ndi arata mokaga gwakwa no uracoka kaigwa mundu ona hau akiuga atiriri ngania ri atura kwa ngania rukaigwa mundu fulani arerwa ni okaga gwakwa ati okaga ndimuonie kuria guthie kugira miti yake mithaiga nigweke atia riu ni njui Ngai atari o mundu angikumena kana akunyara riu ni andu mararia uguo no ndiweka Simon we Ngai ni aheaga mundu biba ya gwitikirika tuhu na ni no njuge uguo tondu tuge ona andu aria mendugu twindugu nao ri actually ni gutire kindu ati ndimaheaga special ona akorwo ni BI ndikiri na cia gukombanira kana cia kumahe ithe ndia kuhe mathina makona nini gukomba ndirakomba ndiri ati ndakorwo yani no uria ukaigwa ringi mwifiri na mundu ringi mundu ni oka gucera na Simon mundu angigukora gwaku ri ndungimuigata nema nona riu ngakiuga aria makiaragia miario tondu mari okuo ri akorwo ni muthuri mutumia ni aramutura tondu ni aragiuka gwakwa ri nakimwikire kamba muige hau kana tiguo ndagagicoke guka gwakwa ndagakiheo miti aya akorwo ni nie ri ndagiuka gwaku ri nyingata na wina kihoto gia kunyigata niguo kana tiguo tondu ekigwire Simon ni ngoretwo ngigua ruo ruingi muno ni andu aria maitura ritu ona we ikaria muruta mawira maku wage gukora mundu na riu finally wa niguo njuga ona aria ngombaga makangomberwo na kaba korwo nio maragia miari iyo niguo angiona ndu mahoirio teithio no kwaria angiona nduri undu umerite angiona ni aria wananyitirira we mena thina niguo no wacoka igwo mundu ucio mamiari eri araria ni Simon hende gwo njirega kuga u tondu marakara ni moru ekigwire Simon na ni nutete undu indi ciothe wina marakara ndukaneke undu niguo tondu angona ndirakirie ndiruga korwo Ngai atutuagire murakaru indi ciothe ri angiaturagire tene tungioragirwo ithuothe tene tutingituraga tondu hende njirega gukorwo ni ndeto hau nima o cia ndeto ici ati anga ni ndirahe atumia mithaiga anga ni ndirathie kumonia kuria mekugira mithaiga na ndio waigua aria maraheana ndeto icio ri
ona orarigwo atiriri angiona ni athuri Simon ni kwiragwo anga thuku ici mucene ona watigirwo athuri ti atumia angia ni athuri na tondu raigwo mundu mi araheana ndeto ta icio mitugo iri enayo ona koromuka ni aheagwo mithaiga ngia muninire tene ndangituraga kuringana na nginya uri araiga mutumia ucio anari wake tiguo riu ni ende njirigama gukorwo ni ndeto hau cia ndurire na ngira Ngai ni Ngai ndukanareke menye gacira ka mithaiga iyo tondu ingihitia ndimimenye andu amwe matingitura muoyo ingimanina kiroko ni ciugo iria manaria ikandura nona na Simon akingwire gutire kindu kiuru ta guikara ukirathagira mundu maundu moru tondu ndrakire ndeika ndirouga ni makuri andu mekorete thiini wa maundu no ti kwenda gwikora thiini wa maundu mau niruo magereire kana magiturithio Odo Simon ria wakinya ni urarugama unyonanagirie na kiarari uri ari wacera nake ri niguo mukaguo ri ni ekuheo miti ya guthukia anga ni egwika atia Simon ngigia miti yo ri ungikora ni madina yo haha ri ndugutua mundu cio pupu ature hau atekwaria na niki ukuno hakanua kau gake kararuta ciugo citagiriire iguru ria mundu uri ungi kana tiguo no riu ri ndakira ndirera Ngai ndukanareke tondu ingirwa ndirihirie ingirihiria na njira njuru muno kuri andu aria ngoretwo na wamwe niguo na tondu ndikwenda gutwe cira ri reke Ngai atuare we reke Ngai amahure harwari yo tondu ingirwa ndimahure ndio ingi mahura ndimarutitie na kana no ndimaninire no gacoka hangi ngogona ithu no tuhitagiria Ngai niguo ngera Ngai na ni Ngai tondu onawe korwo wiragwo wirihirie kuri ithuiri ungiri watunina ni undu wa undu ucio ndukanareke ndirihirie kana ndecirie kuma wega-ini waku ngere njira iria itagiriire ati tondu ni ndirerwo kana andu ni mararia maundu maingi muno Simon na ona gitumi gia kuheana rugano ruru rwakwa na njira nene nigetha andu angi mamenye andu ni mageragira maundu maritu tiga gutuona na kuu bara tu turi atheru ati ni ndenyua mai uria ndari stress uria ndari mathina no mathina maria ndina mukana maria me makwa ingikuhe we ndungihota kumakua niguo kana tiguo Simon niguo no riu no hoya andu magatiga guturithia andu aria angi ngoro akorwo ndwaga undu wa kuga ri gikire kana ukiinire Ngai na no we gugikena kandu akuheana yes kabogoce Ngai na ikio ni taru ndi muci Simon aria ndeika ndoragia kinanda kioni ndekera cia kigoco ni njigua ndaiganira muno na ngaigua ngoro yakwa yarikira niguo na riu handu hau warie miario turithia mundu ri na ndona muteithia na mundu ringi ndari uhoro ara kindu arakuhoya tikava ngigikira nima kava ngigikira very true riu Simon no hoe ona pastor ngikorwo hau wa wendi mwega aria magiitiririo maguta ni Ngai tondu kuri meitiririe noguo niguo kuri niguo na ni njemanitie nao kenjugi uguo mageka atia emeitiririe maguta matari aguitiririo ni Ngai wacemania nao niki mekire ndogo uguo tondu riri he pastor bado tigucemania nake riru ngeciria gucia gathina ndari nako o mathina maya nondu wa mbere ndamwirie pastor ni ondirenda o ihoya tondu wa maundu ABCD akinjira roho aruga wambe urute 10,000 nigetha ngure maguta ngana na ngukuongana kinigetha nyambe ngurutire igongona ndirio haha ndi aya ati ngenie ndaga igongona ria thakame riu ngikirigwo Simon ri etiguo ngikiuria ria Jesu irema yekirirwo ni undu witu ri kuri ngiihi ibatie guitika nundu wa kindu kingi riu nikio ndauga kuri riri kuri meitite matari agwitwo niguo ngakiuga ni undu uria wititwo ri tondu kuri o metitwo na roho na mana ni njui uguo ri ungihota ginya kundeithia na ihoya ri tondu ni nyonaga ni kawaida maundu maya makwa na mbeca ti kawaida Simon ona mathina macio magiukaga uguo maumanite thutha ri magakinya maroka kunina kiria ndina kia titha ici gutire mundu ungikaya thiini wa family itu hote kumuteithia ri na ndahota kumanyitirira ri ginya mathina maria me makwa thaici maingi ni ndiraremwo kwihingiria ri ni ndirona ti kawaida niguo ngona ni ta hari igongona ria rutirwo ni mutumia uria ndakombeire mbeca niguo kwoguo ingikorwo he mundu muitiririe maguta na roho na maungihota kunjohorithia thiini wa undu ucio no ngene muno thank you muno
na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũcia nginya ũndũ ta ũcio na nĩ njugaga andũ magatigaga gũkira na maũndũ tondũ gũkira na maũndũ matũre makũrĩaga niguo na ona maũndũ mamwe rĩ we mwenyewe wĩna hinya wa kwĩyohorithia niguo tarũ mũtumia ũcio ndagĩrwo nĩ gũkuoha na nĩ andũ mageragĩra maũndũ mangĩona nĩ kũrigwo rĩu we Ngai nĩ akũhete hinya na wathani wa kwĩyohorithia na gũkũma roho ũrĩkũ ũcio na tondũ rĩu kĩroto gĩkĩ warota atĩ nĩ athiĩ cina mbeca na eka maũndũ no rĩu akũrehera mbeca no ko mbeca icio nĩ magongona ciarutĩirwo na nginya itinĩtio na nĩkĩo ona tondũ andũ rĩngĩ mahũraga maũndũ mamwe ũngĩkorwo Ngai nĩ akũhete kĩgongona kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩkĩo waneo mbeca nĩ mũndũ nĩ wega kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 na gũcihoyagĩra mbeca icio gacitherithia okorwo nĩ magongona marĩa mothe marutĩirwo mbeca icio makagithio hinya ĩtiguo na uguo waria nĩ wega tondũ nĩ ũheanire namba yaku ya thimũ haha na ndũkamake ona bara icio raigua andũ magĩkũhũra rĩ agĩkorwo biũ nĩ ũrũgamĩte na Ngai niguo na maũndũ macio marario nĩ ma maheni Ngai nĩwe ũgũkũrũĩrĩra uguo na ndũgatindie ũkĩrũĩrĩra ndũgatindie ũkĩũria kwaga ngani kana Ngai tu nĩ mũiganu ũcio niguo rĩrĩa agatua gũkũrũĩrĩra rĩ o hau magũconoragĩra rĩ no ho agagũteithĩria niguo ĩtiguo rĩu we ngũhoere Ngai akũgitĩre we na family yaku no nacio rĩu mamu wanyu na sister yaku ĩyo akĩmũgitĩre na amũhe cover yake tondũ nake Ngai rĩrĩa amũgitĩrĩte na thakame ya Jesũ ĩgatuĩka rĩu nĩwe mũkavĩte mĩrimũ ta ĩyo rĩu ndĩngĩmuona nĩguo ona nĩ kũra yũraga yamenya nĩ hinya ũrĩkũ wĩ hau na ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ mahoya rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya rĩ ona Ngai tarĩu ũrauga nĩ ũrotaga ũkona rĩ Ngai nginya nĩ akũgũragĩria maũndũ mamwe ũkaguũrĩria ũndũ tu ũgakora atĩrĩrĩ haiya na nĩ haha hathiĩte ũru nĩ tũrabatara tondũ nĩ kũrĩ mathirĩ rĩu ũkoraga kwĩ mangĩ rĩu tũrabatara kũrĩha na mbeca ĩni rĩu rĩ Ngai okorwo nĩ mehia hihi mũgĩkorwo mũkĩherithĩrio no wega kũhera no mahoya nĩmo solution mahoya nĩmo kila kitu Ngai agũkũhe cover akũrivirĩre maũndũ maingĩ mũno na nĩ ũgũkorwo wĩna position ya kũhota kũmenya kĩhumo gĩa thĩna ũyũ nĩ kĩrĩkũ so wega no gũikara kwa Ngai na tondũ no waheana namba yaku ya thimũ rĩ ũnjĩtĩkĩrie tũrĩkĩrie hau na nĩ njũĩ mwĩroreri tondũ nĩ njũĩ nĩ tũnyitanagĩrĩra maũndũ-inĩ maingĩ mũno rĩ mũtumia ũyũ tondũ nĩ oka gũkũ na atũrĩra rĩ akinyĩte mũico rĩ ũrĩa ũngĩhota kũmũteithia mũteithie njĩra ĩrĩa ũngĩhota kũmũteithia nayo mũteithie nayo nĩ aheana namba yake ya thimũ na nĩ wega mũno na nĩ thengiũ mũno inyuĩ mwĩrorera rũgano rũrũ nguga Ngai wa muoya mũrathime no nĩ inyuĩ mũgitĩre mũno na mwĩke wega thank you so much